Bwana asifiwe. Tukigeithio ucio ungi mwire ni wageithio ni Kiengei, mwire ni wageithio ni Bazu. Niĩ ndoka kũmĩrĩria Ngaruiya na baba wao, tondũ Ngaruiya nĩ ũmwe wa andũ arĩa makagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa metuĩrĩire. Ngwĩciria Ngaruiya no ũrĩa atamenyaga Gĩthumo nĩ harĩ mũndũ mũkuũ angĩanathiĩ, tondũ ndarĩ ũndũ wa mũndũ atĩraga. Aratwarithirie ngari ũtukũ wiki ĩyo thiru, aroka o Naikuru gũthikithia cũcũ. Nĩkĩo njugire Ngaruiya, ona tũkĩricikaga gũkĩra rũcinĩ gũthiĩ wĩra, no nginya tũke nĩgetha tũgũtĩithie, tondũ maandĩko moigaga wa gwĩkĩrĩrwo nĩekĩrĩrwo, na ũrĩa arĩ wa gũtĩithio atĩithio. Niĩ memerekagia na ceceni ya Kameme kĩroko tene, nĩkĩ aheshimiwa mũrandora ta mũtaranyenda? Tũgũtindĩkana ũguo nginya mũrĩkie tamu, na ithuĩ tũrĩ oho na inyuĩ mũkorwo oho. Kĩrĩa mũndũ akorio nĩ ũrĩa ũngĩ githĩ gĩtikerehe? Githĩ tiguo? Gĩkerehe tondũ nĩ mũgĩtigĩtie mĩaka ĩna ya gũ prove kĩrĩa mwatũhoeire kura. Na ũndũ ũcio no nginya tũgakĩmũragia ciũria, mũtigatũrakaragĩre. Onawe ũngĩtuĩka mũmemerekia no ũrĩũrio. Nĩkĩo tũragia Gathoni wa Mũcomba narĩ mũmemerekia, tũkoria Sabina narĩ mũmemerekia, nĩ tũroragia Wanjikũ wa Kĩbe narĩ mũmemerekia, ũguo mũkamenyaga ona inyuĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũruta wĩra tũtimũhũraga na hinya, tondũ na ithuĩ no twende gũtuĩka kĩu mũrĩ. Na nĩ tũmenyaga o hau tumĩte no ho tũkorĩrio kĩũria. Ũguo rĩrĩa mwatũigua tũkĩmwarĩria, mũtigatũtumage ũthũ wa Mũmbi. Twĩ hau tũmũrie kĩũria, tondũ mũingĩ wothe ndũrĩiganagĩra rendio-inĩ, nĩkĩo kũingĩraga andũ erĩ kana ũmwe. Ah. Ithe wa siku karibu. Nĩ ngiraga Muigai akĩhetũka, nĩkĩo ndera Jeff arĩkie, tondũ nĩwe senior. We ndĩ bishop, we ndĩ bishop waku. Rĩu ningĩ twakiuma kũmemerekia, ndĩ bishop. Na hunjagia kanitha wĩna haha bypass wĩtagwo JCM. Kanitha wanyu inyuo. Nĩkĩo mwaumĩra ona kũrĩa mũthomaga no nginya mũrĩingĩra kũrora twatinda. Tondũ mũndũ acũthagĩrĩria kwao mũciĩ, kwene ti kwega. Rĩu ngoragwo hau na nĩho tũheanagĩra kamũtu gaitũ tũgĩthiaga matu-inĩ. Ndakiuma hau no niĩ mwene JCM TV. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmo ngĩkaga, nĩmo Ngai aheire ndoka Nairobi, tondũ Nairobi ĩno tũgĩũkaga gwetha, na ũngĩrigwo gĩtũmi gĩaku gũka Nairobi, no ũgacoka kwanyu ũtarĩ kĩndũ, tondũ tuokire gwetha. Ũguo rĩrĩa waigua mũndũ akĩhũrithania hapa na pale, tiga kũmũgiaga mũno, nake nĩ gwĩka atĩa? Mũndũ wothe wĩ gũkũ, nĩ anini mũno maciarĩirwo Nairobi. Ithuothe twaingĩrire mbathi tũgĩũka gwetha. Ũguo wacemania na ũrĩa ũngĩ agĩkunga nawe ũgĩkunga, heanai itĩo nĩ gwetha mũreka atĩa? Mũretha. Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima mũno. Ngaruiya na baba wanyu ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe. Maandĩko moigaga nĩ njũĩ nĩ mũracakaya. That is God who says that. Nĩ njũĩ nĩ mũracakaya, no nĩ ngũka nĩgetha ndĩmũhe thayũ ũrĩa ũtakaiywo nĩ mũndũ. Nĩ mwanyũmĩrĩirie ndakuĩrwo, o na inyuĩ ngũmũmĩrĩria na ciugo o ta icio, na niĩ ngũmũhoera Ngai wa muoyo amũrathime, na inyuĩ mũkĩte gũcakaithia Ngaruiya, mũtigacakaithie na ihenya na mũtigacakaĩrwo na ihenya. Asante sana, tumuhurire ruhi rwega Reverend Ben. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tusalimiane hewani hivi, tusalimiane hewani, tusalimiane hewani. Jumamothi tukoragwo nawe kũrĩa gwa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 twĩna DJ Karis na salamu inakuwaga ni moja, Kegwa Kegwa. Asanteni sana. Niĩ njũkĩte gũcakaya na my brother Ngaruiya Junior na familia ya Ngaruiya ya mzee Ngaruiya, na niĩ no ndĩmwĩrire kiugo gĩkĩ, thayũ wa Kristo ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũroikarania na inyuĩ hingo ciothe. Na ndĩmwĩre hwainĩ wa ũmũthĩ, Nĩ mũkwĩrwo atĩ nĩ mũgũcererwo, nĩ mũkwĩrwo atĩ nĩ mũrĩroragwo, no niĩ njũĩ atĩ mũtũrori kana ũrĩa ũrĩtũraga na inyuĩ nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana, thank you very much, God bless you all. Asanti, asanti, thank you muno. Haya, amemerekia aitũ, Ngai amũrathime. Ngwendaga tu mũnjĩtĩkĩrie harĩa twerekeire rĩu, ndikwamba kũhe mũndũ ũngĩ wa kwaria tondũ no heane aria aingĩ tũriganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩtũrehire. No nĩ ngwĩciragia nĩ wega ihinda rĩrĩ, ona ngĩmenyaga kwĩna waheshimu aingĩ mũno na matigeithanĩtie na matiarĩtie, mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo ndagĩka ici citũ 10 cia mbere tũigue ũrĩa Mwathani arenda na ithuĩ. Ũguo nĩ wega. Koguo ngwendaga tu mũngĩhe gĩtĩo inyuothe mũnjĩtĩkĩrie no tũigue kiugo kĩa Ngai, tondũ kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ kĩ muoyo, na tondũ nĩ njũĩ inyuothe nĩ mwetĩkĩra ũguo, ngwendaga njĩte ndungata ya Ngai tũtĩĩte mũno, Reverend Mwangi Zakayo. Reverend Mwangi Zakayo, ndagwĩta haha tondũ ndiganĩte kũgweta Bishop Jane wa Kĩng'ori e gũkũ, ndĩna kajaketi gaka twĩkĩraga na Mũigai weekdays, tondũ ndiganĩte, ĩĩ, ndiganĩte. Nguonaga nĩ wega briefly ũtũtambũrĩre atungatĩri arĩa me gũkũ na matikũgeithania, nĩgetha ũtwĩtĩre Bishop Dr. JJ nĩgetha atũhe kiugo kĩa Ngai, na Ngai nĩegũkũrathima. Thank you. Tupigie kalabu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ah, nipungie mkono. Bwana asifiwe. Thank you. Ah, gwa gĩtĩo gĩkĩ na gĩtĩo kĩa Ngai, nguoya mweke ũyũ hũthĩre ndagĩka nini mũno na ũkuhĩ wa, ma, wa, ma, wa, ma, wa ciugo cia kanua nĩgetha tũrehe ndungata ya Ngai. But before that, twĩna atungatĩri angĩ makoretwo me hamwe na ithuĩ. We have bishops. Na ndarũthĩrĩria ũguo nĩ nguona Bishop Jane King'ori, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, tumpigie makofi mazuri. Mam, we love you, thank you. Bishop Elizabeth, thank you, we love you, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, thank you mũno makĩria. Nĩ nguonete my senior, Reverend Ben, tondũ nake auma haha na tondũ ekũrũgamĩte hĩndĩ ĩyo rĩu nake nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega ta mũtungatĩri. Itekuoya mahinda maingĩ nĩ tondũ wa mathaa, time, tondũ nderwo ndore time. Atungatĩri acio othe ndagweta, tondũ nĩ ngũcoka haha rĩngĩ kũmeta nĩgetha mageithanie, mũnjĩtĩkĩrie ĩmwe kwa ĩmwe njĩte mũthikabu wakwa, my bishop, Bishop JJ Gĩtahi, nĩgetha oke atũhe kiugo kwa njĩra nguhĩ, na ngwenda tũrũgame ithuothe tũkĩamũkĩra ndungata ya Ngai, my bishop, His Eminence Bishop JJ Gĩtahi.